Kenya Kwanza. And the die was cast. Gikuyu cira witu wari mucire na gugatwika ati ithue kura citu na wingi witu no rihi witu wa igoti ringi ni ugatuo watu na wale mari ingi thini wa bururi wa Kenya tuteswo tondu andu aya ni matua tutwitete bururi-ini witu wa madikire mauga mugikuyu ni mwitei muno atuaga we atari ho gutiri undu ngikwo na tukaiga ithu tutina thina twari horo ariri kindu gitagwo equity Equity ndeharagia ikauga atiriri uria umurihi wa igoti munene atunyo nigetha mundu atari ha igoti aheo na nikio twetikire kindu gitagwo equalization fund nigetha matura maria matigitwo na thuthari ona mabatire no kuti kuga ati we muikari wa Kiambu we muikari wa Nairobi uri marigiti we igatitwo muthenya wa umuthi ni Sakaja tondu uri mugikuyu ati we uri Laikipia uri mugikuyu ubati kunyarirwo thibitari ciaku ciage ndawa nigetha andu aria ringi matura mao matigitwo na thutha maheo ndawa.